Thabarĩ ya mũtigaire Simeon Nyachae ĩkarĩkĩrĩra o harĩa yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kisii. Thukuru-inĩ wa imwana wa Kisii, atongoria kaunti ĩno arĩa Nyachae anateithĩrĩria na njĩra itiganĩte gũkinyanĩria iroto ciao nĩo mamũkĩrĩte mwĩrĩ wa mũndũ maroiga nĩ baba wao, mwarimũ na makĩria mũtongoria wa rũrĩrĩ rwao. There was a time, you know, every system, whether it's President Kenyatta, President Moi, or President Kibaki, he gave him recognition as a man who knew the society that he was serving. He respected the young, he respected the old, he gave us opportunities. People may say they are who they are today because of Nyachae, and that might sound like, Nimza. So there are a lot of things that this Mzee taught us. Some of us are his children, serious children, in the time, in the broader context of the mentality that's especially the civil service mentality that he instilled in us. Kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Agĩthii, mwĩrĩ wa Nyachae ũkũrara gwake mũciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Nyosia, kũrĩa andũ a itũũra megũkorwo na mweke wa kuona ũtukũ mũgima na gatũrũ ka mũtaratara wa mathiko nĩ igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩgatongorio nĩ kanitha wa SDA kĩharo-inĩ gĩa Gusii na rĩkahumbwo riri nĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto. We are so grateful. First of all, we thank God for the family of Mzee Nyachae. As you know, they have contributed a lot to this community and to the nation. And they have worked with us, they have graciously shared their father with the nation. Thutha wa ũrugarĩ wa ũteti gũtuthũra icanjama itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, gĩa ica ikuhĩ arĩ ndukũrano ya ateti mathiko-inĩ ma ithe wa mũnini wa gavana wa Kisii Joash Mangi, igongona rĩrĩa rĩgakorwo na itĩo cia thirikari rĩthugundĩtwo ũndũ rĩkaima andũ amwe mweke wa kwarĩria mũingĩ kũgirĩrĩria icanjama ta icio. Just to make sure that we minimize traffic that is getting to the CBD during the function tomorrow. And mine would be to appeal to the members of public to cooperate with the directions they have been given by the police officers, traffic police officers. Commissioner wa kaunti ya Kisii oigĩte atĩ mawatho mothe ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ magathingatwo na arĩa othe marenda gũgekinya igongona-inĩ rĩrĩ marerwo nĩ wega magatĩa mawatho maya mothe angĩkorwo nĩ marenda gũkanyita itemi igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũteti, mũtongoria na mwonjoria wa ihinda iraya. I would like to request our people, those who will not be accommodated here, that the service is going to be televised and it will be broadcast live. They can actually watch it, also from home. They can access it from home. We will be online, those who can follow us also online. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa thabarĩ ya mĩaka 88 gũkũ thĩ ĩno ya Simeon Nyachae makĩria ũtongoria-inĩ wake ikĩro-inĩ itiganĩte cia thirikari, no kaunti-inĩ ya Gĩthii gĩcunjĩ kĩnene gĩtĩkĩtie atĩ gĩgoka kumagaria mwana ũrĩa waumagarire gwetha mĩaramano no acokio nĩ bũrũri mũgima na itĩo cia mwanya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Gusii kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.